Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Niwe kama ni undu wa guthi na mbere wikarania na ithuĩ we uma na ithuĩ tukimuramura magatheti reke twambe tuigire umemerekia mũrĩhĩre na tugukorwo na kambuni etagwo Fahari Homes. Fahari Homes twina CEO wao etagwo Benson Munana. Tirita rĩa mbere gukana nĩ okangĩte maita maingĩ kĩrĩa tũgwĩka no kũmunyita ũgeni tondũ nĩ kiumia kĩngĩ kĩerũ oka mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning Munana. Good morning. Kuhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru wa gĩthĩnji. Kũrĩa umĩte? Gwĩ thayũ mũingĩ mũno. Yes. Na tũrĩ akenu. Kwa Fahari na kwa mwatũkĩria kĩ? Gwa Fahari no thayũ. Yes. Na twaicokia ngatho nĩ gũkĩhe ihinda rĩrĩ. Tondũ ngwĩra mĩeke nĩ mahinda iheanagwo nĩ Ngai. Koguo twaicokia ngatho nĩ gũkaha mĩtambo-inĩ rĩngĩ. Tũrĩgainio nayo wiki ĩyo ĩngĩ na twagĩcoka haha. Hihi mwĩroreri atwĩrorera rĩa mbere rĩngĩ ndarĩ anyona haha marĩtwa makwa nĩ Benson Munana, CEO wa Fahari Homes Kenya. Fahari Homes tũrĩ o harĩa Kamakis Naivas Building. Na wagĩthĩnji ngwĩra hau tũtirathama. Hau tũtirathama. Naivas Building iha. Naivas Building harĩa handũ hetagwo Kamakis. We Eastern Bypass. Ũngĩũria handũ hetagwo Naivas. Gũtirĩ Naivas ĩngĩ around Kamakis. Nĩ ĩmwe na ĩtagwo Naivas Building, third floor, office number T7. Hau nĩho Fahari Homes tũrĩ. Hau nĩho mũciĩ. Handũ macokete kũnjũria kũu nĩkuo Pragi okaga. Ona handũ makanjũria maingĩra office gwakwa magacũthĩria makanjũria nĩ ũrona Pragia. Koguo rĩu ĩmwe no wa bara kana ĩmwe no tondũ bara ĩyo nĩ duo. Wĩ mwena ũyũ umĩte na Thika Road rĩ ĩ mwena wa left. On your left hau nĩho tũrĩ. Na tukiri na basi ya thimu the supermarket the wa building nĩ rĩkĩtwo Naivas Naivas building hau Naivas hau ĩrĩ ithuĩ tũ igũrũ wa Naivas ũkũingĩrĩra hau Naivas ĩrĩ between entrance na exit hena entrance ya building ũkũingĩra hau hena ka lift ke hau akwambatia third floor ũkĩkora soja wĩ hau ũmwe wa thigo Fahari Homes ona nĩ gũkũrehe nginya gwitũ na wagĩthĩnji reke ngwĩre tũgwetaga office tondũ tũtiendaga kwĩ andũ matendaga kũmenyeka harĩa makoragwo na nĩkĩo nginya tũkaha hato tũtiendaga gũkorwo tũrenda kũmenyeka harĩa tũrĩ na njokie ngatho kũrĩ nginya eroreri tondũ kwĩ mũroreri ugaga ona ndikũhũra namba ya thimũ ngwĩkinyia kũu ta ira he mũthuri tũracemania nake office aranjĩra we augire ona ndekũhũra thimũ ndekwaria na mũndũ egũka nginya ona Kamakis Naivas ĩno tuga nĩ ĩrĩkũ na aroka tũraranĩria no ndũ ũrĩa bani nĩ atĩ aragũthũkirio mũgũnda aroka na aragũra mũgũnda koguo nĩ ngwenda gũkaribisha mwĩroreri wothe atũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ karibu harĩa Kamakis Naivas Building karibu sana na twĩna namba itũ ya thimũ ĩrĩa hũthũ mũno gũikara ngĩmaririkanagia tondũ namba ya thimũ nĩ ĩriganagĩra kaingĩ mũno namba itũ ya thimũ nĩ 0714 32 32 32 nĩ hũthũ mũno 32 0714 32 32 32 nĩ tũkoretwo na namba ĩngĩ nĩ ũndũ wa nginya gũtigĩra atĩ motungata nĩ makinyĩrĩra mũigithia na njĩra njega twĩna 0704 000 111 0704 000 111 na wakijira ni harĩa Naivas Building Kamakis twĩ harĩa Kamakis Naivas Building third floor office number T7 ũmũthĩ Munana tondũ nĩ njũĩ ona ũgĩũkaga tondũ no ũgĩũkangĩte rĩ mũthĩ woka nakĩ ũmũthĩ ndoka na mũgũnda very unique na to mũgũnda unique na ndoka na kĩndũ gĩtagwo discount mwĩroreri wothe ratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ na tũgathiĩ nake site visit mũthenya wa rũciũ nĩ ndoka na discount ĩrĩa ngũkorwo ngĩkũnengereria twĩna mũgũnda very unique mũgũnda very commercial ukomeire highway ya Thika Garissa highway kũrĩa mwena wa Kithioko na wagĩthĩnji hihi ũngĩnjĩtĩkĩria ndware mũigithia kũrĩa mwena wa Kithioko na itanamwĩra tũrendia mũgũnda ũyũ atĩa no ngene mũno Kithioko kũrĩa mwena wa Machakos County waima mwena wa gũkũ Nairobi Thika Road ũgũthiĩ nginya Thika wĩ mwena wa Thika ũkũingĩra on your right ũthiĩ na barabara ĩtagwo Thika Garissa highway this is a major highway by the way highway nene mũno tondũ nĩyo ĩthiaga nginya Garissa Mwingi kũu guothe na ũgũthiĩ ũhĩtũke town ĩtagwo Matu Town just 20 minutes drive kuma hau Matu Town nĩ mũgũnda witũ ũkomeire highway ĩyo gũtirĩ handũ atĩ ũrathiĩ kũingĩra we highway-inĩ ĩyo koguo nĩ handũ ũngĩiga mũkawa waku nĩ handũ ũngĩiga betũrũ na nĩ handũ ũngĩiga nginya kamũciĩ gaku mũndũ endaga gũikara handũ
na hakuhĩ na barabara atĩ no wĩigwo rĩngĩ okorwo thia na ngari rĩngĩ ũrenda kũingĩra rĩngĩ ũrenda kuma na nduma ũgakiuma na ihenya koguo kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda very unique nĩguo ũcio ũngĩrora nĩyo Thika Garissa highway ũhutĩtie rami mũgũnda witũ ona ngari okay video ĩrĩa nĩyo baranga irahĩtũka rĩu nona rĩu tuma bara-inĩ rĩu video ya zoom nĩgetha tũingĩre mũgũnda thĩinĩ wone ũrĩa ĩkomeire highway na tĩri ũkarĩ wa ready tĩri nĩ ready soil na nĩ tũirigĩte na tũgekĩra gate na tũgatema barabara ngĩrora nĩ kũndũ fence wega koguo beacons tingĩkorwo beacons cia intact na mũndũ nĩguo ndona bara wega ĩrĩa nĩyo rami ĩyo Garissa highway ĩrĩa Garissa highway ona bathi nĩona cikĩhĩtũka hau mũndũ ũkomeire rami na tũrawendia na thogora wa 220,000 handũ ha 250 nĩ tũrahe mũigithia relief ya ciringi 30,000 mũthenya wa ũmũthĩ koguo tũrendia na ciringi 200,000 ma twendi kuri mũigithia wothe ranjinondera mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa tũgathiĩ nake site visit mũthenya wa rũciũ ĩrĩa gakorwo free of charge wajira he andũ ndenda kũnyitega nĩgetha ũteterithie wega wĩna relief wĩna discount ya ciringi 30,000 koguo mũgũnda ũraima atĩa 250,000 no mũndũ wothe ratũrora mũthenya wa ũmũthĩ arĩa tũgathiĩ na site visit mũthenya wa rũciũ ka mũthenya wa Saturday mũndũ takoneka rũciũ mũthenya wa Saturday no tũgũtware site visit na often we korwo valid for this week mũndũ ũgũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Saturday tũgakwenderia kĩa gĩkĩ na 220,000 nĩ kĩa gĩa 50 by 100 na nĩ mũgũnda wĩ highway-inĩ na wagĩthĩnji maũndũ marĩa twaragia haha no nyendete mũigithia rĩrĩa tũgathiĩ mũigithia nĩ nyendaga gathiĩ go verify rĩrĩa ndamwona mũgũnda ũyũ ũkomeire highway kana nĩma ũkomeire highway nĩgetha athiĩ yonere tondũ rĩrĩa njũka haha na indo wagĩthĩnji he maũndũ ngoragwo ngĩrora kĩndũ gĩtagwo wendi na ũhoti affordability and willingness na kwenda that willingness nĩndĩrerirĩria mũgũnda no hote kũũgũra nĩkĩo tũrarehe kĩndũ very affordable na tũgari nginya kũrehe discounts nĩgetha gũthaĩrĩra mũigithia tũgakorwo gũtirĩ mũndũ tũratigana thutha tondũ gathabarĩ gaka ga Kithioko kuma rĩrĩa twarehire mũgũnda wa ciringi 90 na no igwa thaa ici rĩu mĩgũnda nĩ 200,000 ma kĩndũ koguo nĩ tũrageria gũkorwo tũgĩtigĩra atĩ mũigithia wothe woka gũkũ itũra rĩa Kithioko tondũ tũrĩa itũra rĩa Kithioko ti itũra rĩa wekaine mũno Fahari Homes nĩo marehe itũra rĩrĩ rĩa tũma rĩmenyeke na ti ithuĩ reke njuge nĩ igithia tondũ twamatwara mwena wa Matu magatũri gũtirĩ handũ tũngĩona gabroti kena raithi o area ĩno na ke handũ strategic na oho nĩho twecirie gũthiĩ itũra next ya Kithioko koguo aigithia nĩ ngũmacokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũheaga na feedback na hihi mũndũ ũroria ekwenda kwĩgwatĩra broti ĩno atĩa nĩ ngwenda kũmũrikania namba itũ ya thimũ namba itũ ya thimũ nĩ 0714 32 he ũndũ wa gweta hĩndĩ ĩrĩa mwanjĩrire Kithioko phase 1 rĩ tondũ ndĩrarikana wega mũno wendagia mĩgũnda ĩyo ngiri 90,000 ona twarĩonjire na haha ndaririkana ũkĩlaunch Kithioko koguo nĩ kuonania mũgũnda ũcio kuma ngiri 90 nĩ ũthiĩte ũkĩongagĩrĩra angĩkorwo nĩ ũrendia 230 na 250 na 270 na 300 thaa ici rĩkũ nĩ 250 300 ona ngũcire no ũgũkora kambuni irendia kũu 300 ma kĩndũ o gũkũ mwena ũyũ wa Kithioko meaning nĩ itũra ihungĩku nĩ kũndũ kwĩna andũ it was a gem ĩrĩa ndĩamenyekete no rĩu aigithia nĩ makoretwo makĩumĩria na njĩra nene nginya ciama kũu nĩ nyingĩ mũno nĩ magũrĩte na ciama kũu mũno kũringana na andũ atuke mũrangathĩti na Kamau kũrĩa nginya mwena wa Rumuruti kũndũ kuoragĩrwo rĩu nĩ kuo ningĩ andũ marenda gũteng'era nĩ kũndũ marateng'era kũndũ gũkorwo kwĩna riũa na kũndũ gũkorwo kwĩna ũrugarĩ nĩ kwega kũngĩthondekwo wega na kũgĩa ta maĩ very true tondũ ngera nginya gũkũ rĩ tĩri nĩ very fertile na nĩ tĩri wa red soil na ndũrĩ warĩmwo it's virgin land na tarũ ndaigua Kamau wa Kang'ethe uga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwetha kĩndũ gĩtagwo solution ũngĩetha solution na ta mũgũnda wa Kithioko wa gĩthĩnji mũndũ nĩ athomaga kaũndũ ũkona ũrĩa andũ aigithia mareka nĩguo mĩgũnda yothe twendete tondũ he kaũndũ naniĩ thomete rĩ aigithia ũrakora mũndũ agũra ciake kanyitania tũya tũtatũ agora tũya tũtatũ twa 220 tũtatũ agoka akairiga wega agacoka agetha kĩmwana agakĩiga agaita tũbũri twake agaita ndomba egũthiĩ agũre mĩatĩ igana ona agũre ndũrũme agũre thenge cigana ona na agũre tũbũri tũigana ona hau ũguo within a span of 1 year rĩ ũgũkora rũru rwake nĩ rwaneneha
within a short period of time gothi oguo ri urikora mburi ragirwo na rori na ndirakwira uhoro wa kindu nyonete kirekika thiini wa project ira twendetie ti ate ni ndo ndirecireria ni kwira ndirona aigithia kumbe makona ideas na andu mayoka kugura kundu ta guku mwena wa Kithioko ri ndacokire kuria rise na andu makona opinion na ideas nyingi muno no na ithuĩ nĩ tũrathiĩ tũgĩthomaga maũndũ ona niĩ mwenyewe ndĩ ta mũnana nĩ ngoretwo ngĩthoma maũndũ maingĩ mũno ona niĩ ũrĩa ingĩhota kũigithia itũra ta rĩrĩ tondũ ona niĩ ndieciragia atĩ he maũndũ ona niĩ ingĩteithĩkĩra kũndũ kũrĩkũ na ndona atĩrĩrĩ ũrĩa andũ marathiĩ magĩthiaga kũndũ na makĩria andũ maigua rũthiomi rũrũ tũraria rĩ mathiaga makĩonaga opportunities we ũreciria atĩ wathiĩ kũgũra mũgũnda kumbe mũndũ athiĩ akĩroraga nginya opportunity iria ciĩkuo aramba gũthiĩ kũrora akona rĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ kwĩna opportunity we arathiĩ kũrora kĩndũ gĩtagwo gap na akona atĩrĩrĩ mbũri ici rĩ nĩ mbũri ingĩhotaga kũrehe mũciĩ mũnene wa Nairobi ngacita ngarehe mbũri na mbeca fulani ũguo na araciruta gwake on top of that tarũ nĩ ũkora rĩngĩ he mũndũ ũtũraga kambĩ ndarĩ wĩra no wĩna kanyamũ gaku wĩigeire hau kana rĩngĩ hihi he kamũgũnda mwendetie ũkagaĩrwo gacĩa gaku no nyende kũhe mwĩrori ũratwĩrorera ndĩmwĩre kũringana na ũrĩa ngĩthomete na ũrĩa ngĩthomithĩtio nĩ igithio arĩa matwĩroragĩra haha gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na ũgĩrage serious ciaku ũkagũita kũndũ ta Gĩthũrai ũkagũita kũndũ ta Thĩka ũkagũita kũndũ ũgaka nginya ka go down gakũraragwo ta serious kũguo matũra-inĩ ũgekĩra hau go down ũgacirehe mũciĩ ũrĩkũ oho nĩ kũndũ ũngĩoyaga mbũri no ũgekĩra ciaku ũgakorwo ũgĩka atĩa distribute tondũ andũ itũra kĩa ngũrani andũ moĩ go take opportunities na gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ gĩcici nĩ ng'ano no nyende ũmũtware egũthiĩ atĩa akĩenda gũthiĩ wanjĩra site visit nĩ rĩ na namba ya thimũ nĩ rĩ na ngĩmũkora ha site visit ya Kithioko nĩ free of charge nigetha uke weyonere opportunities iria turakwira na tugathi muthenya wa rucio na mũgũnda ũtũrendi na thogora wa 220,000 na waigua nĩ mũgũnda wĩ highway-inĩ koguo nĩ handũ ũngĩaka nginya go down yaku nĩ handũ ũngĩaka nduka ciaku nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara nĩ handũ ũngĩrĩma maĩ meho thitima ciĩho ona actually mũciĩ ũrĩa wĩ opposite nĩ mũndũ ũrĩmĩte biũ how opposite na aigithira tugathi nao ngwĩciria nĩ maga confirm ũhoro ũcio atĩ direct opposite nĩ mũndũ ũrĩmĩte mũno na maĩ meho kwa wingĩ na barabara ciĩ sawa na ngwĩraga ihinda rĩrĩa mbura wa Gĩthĩnji nĩrĩo ihinda rĩrĩa gũthiĩ kũgũra mũgũnda ũguo nĩ mũgũnda ũrauma ũrakinya bara ũgakinya mũgũnda kora ti andũ kũgĩa ndoro ũrauma rami-inĩ ũkaingĩra gwaku haya tareke njũrie kĩũria nĩnjũ ndũngĩũka tu nĩ ũndũ wa kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtakwenda gũikara Kithioko na ndũngĩaga ningĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkorwo nakĩo nĩkĩo ngĩngĩ wĩ nakĩo very true ngĩjĩtĩkĩre no nyambe njoke namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũrĩa tũgathiĩ mwena wa Kithioko no tũhũrĩre namba itũ 0714 32 32 32 0714 32 32 32 na tuliona thimu ĩngĩ ĩrĩa nĩyo 0704 000 111 0704 000 111 nĩndoka na indo ingĩ thaka mũno nĩ gwĩkĩrwo harĩa TV wone mũgũnda wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo makutano ma Sagana kana makutano ma Mwea oĩkaine Mwea kana Sagana tondũ hau nĩho tũringaga rũĩ rũrĩa rwa Sagana koguo andũ aingĩ magwĩtaga Sagana na mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda wa Redswell na we only 3 kilometers kuma harĩa makutano town na ũngĩorora rĩro nĩyo dual carriage ĩrĩa ĩtagwo Kenwa Marua Road mũgũnda ũcio ũrathiĩ wakinya haha kĩmũthiũrũko gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo makutano ĩno nĩyo interchange ya makutano ĩno nĩyo interchange ya makutano ũgũcoka mwena right nĩ Embu na gũthiĩ ũguo nĩ Sagana rĩu ũngĩthiĩ ũthiĩte straight ũgũthiĩ ta Nyĩrĩ na Nyuki na kũu ũguo no ngari ici no igĩthiũrũrũka ũguo rĩ irathiĩ na kũndũ gwĩtagwo Embu Chuka kũndũ gwĩtagwo Meru Mwea rĩu ũroka ũkaingĩra mũthiũrũrũko ũyũ wega ĩno rĩu nĩ makutano town na ũngĩrora nĩ ĩkĩrĩtwo access roads kũu thĩinĩ nĩ irekĩrwo rami koguo town ĩno nĩ ĩkoretwo upgraded na kwĩna thoko nene mũno mũgũnda witũ rĩu ũrathiĩ na bara ĩno ya gũthiĩ na Meru ũkaingĩra na bara ĩno we only 800 meters from the highway na ũngĩrora nĩ kũndũ gwakĩtwo mĩciĩ na nĩ tĩri wa Redswell na mũgũnda ũyũ nĩ tũirigĩte gũkũ nĩkuo mũgũnda thĩinĩ rĩu koguo kwĩna nginya mĩtĩ gũkũ na uti no tiganu gũkũ nĩ kũndũ kũraikarwo gũkũ ĩyo nĩ mĩciĩ ũrĩa nĩ mũciĩ next ũrona na mũgũnda ũcio nĩ tũirigĩte ũngĩrora nĩ mũgũnda very fertile na nĩ pure Redswell ĩyo nĩ Beacon ũronererio nĩ one of my colleague na mũgũnda ũcio nĩ tũirigĩte wega tũrawendi na thogora wa 699,000 only 699,000 only na site visit ni daily na naona twandĩkĩte hau book free site visit every day free of charge gũkũ ready atia gũkũ tũrĩ na 699,000 na naona nĩ hakuhĩ na rami naona ngari ĩkiumĩra yakora yumĩra hau rami-inĩ
Turendia na 699 na book site visit ni free of charge. Guko ingera gutwaro ni every day ono mothe mundu ukwenda guthie muigithio ukwenda gutwaro mothe we karibu tuhurire namba yo ito ya thimu ndaheana neo 0714 32 32 32 kana 07 04 000 111 ungituhurira namba icio kifogo mugwanja kifogo inya kifogo emwe niguo na nĩ mũgũnda mũthaka mũno wa Gĩthĩnji. Hihi gũkũ makutano rĩ nĩ atĩa hihi mũigithia rĩo rĩ atĩ nĩ atĩa ingĩka naku? Wa mbere ũkũ nĩ kũndũ gwaka mũciĩ waku na wikarage, no gwaka mũciĩ wa Nairobi kana gwaka mũciĩ mũnene wa Thika. Na njugaga Thika ĩna population ya kĩndũ around 700,000 kũringana na study ĩrĩa ĩragĩkirwo. Na now that it's becoming a smart city nĩ gũkorwo kwĩna expansion ya nginya population wise. Na Thika mũthĩ ũngĩthiĩ kũria kĩage 50 by 100 ũkora nĩ kĩndũ around 9 million if I'm not wrong. No, just a few minutes drive from how Thika town. Itondo na nĩ bara kuma yathondekwo rĩ ndagĩka cigana Wagĩthĩnji ndagĩka 20 ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũgũnda thĩiniĩ. Umĩte Thika ndagĩka 20 ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũgũnda thĩiniĩ. Koguo ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ ingĩkara gũkũ makutano ma Mwea rĩ no njuke wĩra Nairobi. Exactly. Na nĩ mũgũnda ũraigua wĩ only 800 meters from the tarmac. Koguo nĩ handũ ona no walk. Nĩ ka distance kanini mũno. Na tũrari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo value for your money. Na mũgũnda ũcio nĩ mũirige. Tũgatigĩrĩra atĩ beacon ciaku ona ũgĩkorwo ndũraka thaa ici nĩ intact. Gũkũ ni on top of that gũkũ nĩ kũndũ gĩaka no ũrĩithagie ngũkũ ciaku kana ng'ombe ciaku. Ũke wĩige ngũkũ ciaku cia matumbĩ kana ngũkũ ciaku cia nyama. Na ũthondeke farm house njega mũno na ũrehe kĩmwana kũu ũrĩithagie ngũkũ ciaku kũu. Okorwo nĩ ng'ombe nĩ ũka wĩige ng'ombe ciaku cia grade gũkũ no wendagie iria kuma kũ gũkũ. Nĩ bahudia kũndũ kwĩhana atĩa hihi mũndũ ũngĩkorwo hĩndĩ ĩngĩ ndaikaraga mwena ũcio ndoĩ ũrĩa kũhana. Gũkũ nĩ mwena wa Kirinyaga county nĩ kũndũ very friendly na no ona kuo tĩri nĩ red soil no ta kũu mwena wa Kithioko tĩri nĩ red soil na nĩ very fertile na ũngĩrora nĩ kũndũ very green na nĩ kũndũ ona mũgũnda ũcio no harĩa hihi to tũrakĩũgũrire rĩu ndũrakĩrĩmwo no aigithia rĩa meko makigora no makorwo makirima na tuti na broti nyingi. I think we only have like 3 or 4 plots remaining. Kido broti that. Ti kogo ti do na broti nyingi. Of course kuno nginya kuthara no tondu no reha hana. On actually even getting a good project. Kuna ga project itakau. Nĩ koretwo challenge because nĩ kũndũ kwĩna a lot of congestion, nĩ kũndũ andũ maragora na rate nene. Koguo igakorwo challenge. Nĩ ngwenda ku-invite mũigithia tũthiĩ site visit gũkũ mwena wa makutano ma Mwea kana ma Sagana. Na site visit nĩ o mũthenya na nĩ free of charge. Na no tũhũrĩre thimũ 0714 32 32 32 0714 32 32 32 tukorwo tũgũtwara wone mũgũnda ũyũ nĩgetha ũkorwo validate kana confirm. Na Wagĩthĩnji hihi ũngĩrora kũndũ ta gũkũ rĩ benefit ingĩ irarehe mũndũ nĩkĩ? Ũngĩthiĩ na haha nyu ngemwo na ũnjĩtĩkĩrie ngũhũthĩre example tondũ kĩrĩwa tukiumĩte okĩria kĩmwe ũgũkora andũ makanĩrĩire mũno Wagĩthĩnji. Ũyũ haha ũrĩithirie ngũkũ ciaku nake ũngĩ nĩarĩithirie ngũrwe ciake. Ũgakora kwĩna nginya ta conflict tondũ ũyũ ngĩrĩwa ngũrwe ciaku nĩ iranungĩrĩra na mũgũnda ũrĩa ũngĩ ũrakora mũgũnda mwatigĩirwo nĩ guka wanyu nĩho inyuĩ mwakanĩrĩire hau ũguo. So the moment wagũra kũndũ ta gũkũ makutano nĩ ũkorwo na handũ haku na handũ private. Na ngwĩraga kĩndũ gĩaku ti ta kĩndũ kĩanyu. Kĩndũ gĩaku ndũbataraga atĩ kũheo rũtha nĩ mũndũ. Rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩithia ngũrwe harĩa ũgairwo nĩ mũtheri na kwĩna brothers irĩ no nginya seek opinion yao. Because aiko nĩ ũkũ-interfere nao kana nĩ ũkũ-interfere na harĩa rĩngĩ maragerera kana hihi ũrenda gwaka mwako nĩ ũgũthiĩ ũrie mũthee mũgũnda wako ũkinyĩte ha nĩgetha ndũgakĩingĩre kũrĩa ũngĩ. No the moment wagũra handũ haku we nĩ ũdecidaga na nĩ ũkoragwo wĩna freedom ya kuga he gwakwa atĩa ũkũ-develop atĩa. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata na kĩgoro ta gũkorwo wĩna kĩndũ gĩaku we mwenye. Mutarashidania na mũndũ. Mutarashidania. Hata njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũnana namba yanyu ya thimũ wanjĩra nĩ ĩrĩkũ na mũkoragwo ha nĩgetha mũndũ ũcio kwenda gũthiĩ site visit wanjĩra na wanjĩra mũgũnda ũyũ nĩ mbeca cigana? Mũgũnda ũyũ wa gũkũ mwena wa makutano tũredi na 699,000 na site visit nĩ o mũthenya na namba itũ ya thimũ no tũhũrĩre
0714 32 32 32 kana utohurira 07 04 000 111 namba icio nĩ hũthũ mũno mũno ũngĩciona ngĩrora 0714 32 32 32 ona ngĩrora 3 na 2 nĩ ikuhanĩrĩirie nĩ hũthũ mũno ndĩrerore kama ũngũria atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio nĩ aigua wamũkenia mũno wa kĩrĩa nĩ ũtigĩtie mũnene kana ũtigĩtie kanini ũtigĩtie broti cigana wa kithioko kana wa 699 tũtigĩtie broti ngwĩciria tũtigĩtie kĩndũ broti ta 4 ithiĩte mũno na nicio ũraiga mũndũ ukwenda gũthiĩ kuonio ũmũthĩ no tũgũtware free of charge na he kaũndũ ndariganĩrwo no nyende kwĩra mwĩroreri ũngĩkorwo nĩ ũrambia ici ciothe ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩria kĩndũ gĩtagwo lipa pole pole ukana kanyamũ karĩa kanini wĩnako wambĩrĩri kũrĩha o kahora o kahora o kahora o kahora tũkũhe mĩeri 6 ũrĩhe nayo na mĩeri 6 ndĩrĩ mĩeri 6 agĩthĩnji ndũkora tarĩ mĩnini wambĩrĩria wakora broti ũmũthĩ nĩ kũmaanisha nĩ ona kũu kĩndũ October na tamaka reke ngwĩre 90% ya aigithia arĩa mokaga kũgũra na ithuĩ na installment 90% na ndĩrakwĩra ũguo based on the data kana statistics iria twĩna cia ofici 90% ya andũ arĩa mambagia na angĩ mokaga makĩmakaga marĩkagia even before the 6 months na ugakora ona arĩa rĩngĩ gĩgo tararemerwo the 10% tumongagĩra kĩndũ mweri mũka na ĩrĩ tondũ tũtiroaga na mũiguithia atĩ kũmwĩra ĩhĩ nĩ ũkĩririe ihinda aca ona arĩa magũrĩte na ithuĩ na installment no ma witness na no makwĩra wa gĩthĩnji tũtwaranaga nĩ mwaragia nake ona kwĩ mũndũ ngiuga aheo mwaka na mũrore ũrĩa hana tondũ kwĩ situation ciũkaga wa gĩthĩnji ndũra expectagi nĩ ithuĩ twĩraga mũigithia o tũrĩa twagũtarĩria harĩa mĩtambo-inĩ atĩ ithuĩ wa gĩthĩnji turatwarana nawe ikinya gwa ikinya o kahora o kahora o kahora o kahora oguo noguo tũgwĩka koguo mũigithia no ndĩmakaribisha gũkũ mwena wa Makutano tũhũrĩre namba 07 04 000 111 kana 0714 32 32 32 na oho ngĩnjĩtĩkĩria he mũndũ ũtanaigua ngĩarĩria ũhoro wa kũrĩa gwĩtagwo kithioko kithioko nakuo ũmũthĩ ndĩraheana discount ya 30,000 koguo handũ ha 250 ũkendia 220 ngiri mĩrongo ĩrĩ ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩrĩ 220,000 handũ ha 250 na nĩ mũgũnda ũkomeire highway reke tuone mũgũnda ũcio ngũcia ndikana tũko no tuone nĩgetha tũrĩkie naguo tũcoke mwena ũrĩa wa kithioko koguo atĩ ũcio nĩ mũgũnda ũhutĩtie nginya rami mũgũnda ũyũ wĩ highway-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo hau na tũrawendi na thogora wa ngiri magana merĩ ma 20 ũrauma rami-inĩ highway-inĩ major highway kenha hana handũ hetagwo kithioko town wa gĩthĩnji na no barabara ya Garissa ĩno nĩ barabara ya Thika Garissa highway nĩwe yo highway nĩ barabara nene mũno ũgũthiĩ nginya handũ hetagwo Kavaini nĩho haha wingire mũgũnda witũ wĩ hau highway-inĩ ũngĩrora ũyũ nĩ mũciĩ ũrĩa opposite there's a farm ĩno nĩ opposite nĩ farm nona nginya acio kwĩna maĩ rĩu kũrarĩ rĩu ithuĩ twĩmũkĩra wa directly opposite nĩ ndona nyũmba ĩyo wekaga nĩ gũtheria rĩu nĩ ndona nĩ ha nĩ wona nĩ ha ĩyo nĩ highway ĩyo nĩ highway mũgũnda witũ nĩguo cio no komire haina nona wothe nĩ mũirige wega piu na barabara cie very clear na twarĩ na igithia mararĩ kũu site visit na tũrawendi na thogora wa 220,000 kwĩ mũigithia wothe ũkũhũra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũngĩrora nĩ ũkuona nginya ngari ikĩhĩtũka harĩa barabara-inĩ na site visit tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Saturday na nĩ free of charge kĩndũ mũigithia gwĩka no gũtũhũrĩra namba itũ ya thimũ ĩrĩa nĩyo 0714 32 32 32 0714 32 32 32 reke njũrie ũhoro wa mũgũnda ũyũ tĩri ũyũ ndona nĩ ready nĩ pure red soil maĩ nĩ kũrĩ maĩ nĩ maingĩ mũno hau agĩthĩnji ngwĩciria ona video-inĩ ĩyo nĩ twakorwo tũkĩonia mwĩroreri there is a neighbor who is already cultivating akĩhũthĩra maĩ marĩa me kũndũ gũkũ koguo na njoke njũrie atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩkĩ kĩngĩka naguo mũgũnda wa mbere ndakorwo ngĩgũtarĩria na ũrĩme mahiũ maku no ũkorwo gĩita mbũri ciaku gũkũ wa kerĩ nĩ kũndũ ũngĩrĩma njũgũ no ũrĩme ndengũ no ũrĩme njahĩ no ũkorwo ũkĩrĩma mbembe na mboco on top of that no wake mũciĩ waku o tore wona mũndũ endaga gũikara hakuhĩ na highway na tondũ na nĩ highway rĩ mũndũ no aigaga biacara nĩ handũ ona kamũkawa nĩ ũkũiga ũkũiga kana ũigaga stopover tondũ you know this is a major highway tondũ mũndũ wothe ũrathiĩ Garissa mũndũ wothe ũrathiĩ Mwingi mũndũ wothe ũrathiĩ mĩena ĩyo yothe because you know Kithioko nĩ taũni ĩranyitithania makaũntĩ maingĩ mũno tondũ ũgĩũka gũkũ mwena wa Kithioko nĩ ũkora kwĩna kaũntĩ ya Kitui kwĩna kaũntĩ ya Machakos
Thika ndikiri kuraihu Thika is just a 1 hour drive iyo ni county ya Kiambu na mwana ule ungithi murimo ule ungi wa rwiri rwa Tana tondu rwiri rwa Tana tiro ru tokeri horo asagana ule rukite ungiringa waingira Embu Embu ni Embu you are right waingira Embu na kuri andu mathia kundu gwetagwo Tharaka Nithi magereire kundu gwetagwo Saikuru koguo na Tharaka Nithi no haria tutingwe ni nyitanite no ndiri kuraihu no ni riri githio koru ni gukura toria ninge matu muratigire mwakuria matu exactly it is a satellite town no ngirora na thaici ni ugukora Kithioko town ni town ikurite na gikiro kinene muno wa githiji na thaici kindu kiramakene ati thiari mwe kuru makaraji Kithioko kaigwa ndageithio gero mbona munana ko hara te CEO ngamba komba komaka ndi expectaga hihi nigukorwo nginyitwo geni na ni andu itoku na ni maingirite na njira nene muno because Kithioko is a cosmopolitan yokora kwina many other tribes na ni kwina andu welcoming na ni kundu ria wakinya ni ukuigithia guku ni gukorwo kwina andu muko mukintegrate na wega ugenagiria riri muna tonderekaga research gana uthomeire economics ngoragwo thomeire kindu etagwo Bachelor of Commerce Finance and Accounting warora real estate rorete ku real estate wa mirora as a professional real estate wa githiji ungimirora kurigana trades na uria maundu marathia macenjetie ri ni gukora it is the best investment model ni gutugaga muthenya waigithia yani waigithia nikira appreciate as in urakora property ra waigithio mothe ri ni hinya ukore ke depreciate muthenya ungi mwire kumura magatheti haha mugunda waguragwo haha hendu hegwitwo Kiambu Road kindu miaka 40 kindu mithiru mugunda waguragwo ngiri igana rimwe restaurant horo wa milioni magana maigana meri me kindu yes and today ugirwa even shilling the way depreciate yake appreciate ikoragwo risk ikoragwo iguru muno the story na dollar rakora irare 130 kindu ni ikoro kwa 120 something koguo the moment uriga mbeca ciaku ni liquid mundu wigite bia ciake mukondoro-ini cash money ukora mbeca icio no irathie kidepreciataga na economically ingikuhe 5,000 muthenya wa mothe wa githijiri kire ungigura muthenya wa mothe next year hinda tariri kire ugathie kugura on the same amount handu ha kuheo change ni mbeca ukerwo ongerera that's how the economy operates. Kogira real estate ni area kureto igikura na gikiro kinene muno na no igukorwo igikura na gikiro kinene muno because the population is also increasing ndo maraigiha no migunda ndorongerereka the demand is increasing but the supply is not increasing dirikani namba ciaku cia thimo na kuria mundu angigukora na site visit ni ciari namba itu ya thimo ni 0714 32 kana 0704 00011 na ofisi ito si haria Kamakis Naivas building third floor office number T7 na site visit shito cio then free of charge totire hagia onake tondu tugaga ne one way of due diligence ya gutigirira ati ithuĩ twenda gutigirira muigithia wothe uraigithia na kambuni ya Fahari Homes ati niona kirira korwo akeigithia na ni akorwo akeiganira na niona opportunities iria akorwo agietha free of charge tutego charge onake nigetha uke wambe wone kire turarireria nigetha ucoke tuikare thi twaranirie utwire kire wina kio na tuiga ugikorwo wina utari na mbicio ciothe ithuĩ ni twitikagira kindu gitagwo lipa pole pole ukariha o kahora urehe deposit nini icio ingikorwo kiriha o kahora na ntugakorwo tugithie ku muthenya wa rucio ningatwara ndukithie ku muthenya wa rucio wa githiji ona makutano mundu kwenda mutware muthenya wa muthi na ni atwirorera haha we karibu muno ntugukorwo tugitwara muthenya wa muthi kirio gwika ni ukuhura na mbeo ndakorwo ngiheana ya 0714 32 0714 32 na ginya he mundu we diaspora atwirorera tondu agithijire kengwire andu me diaspora meroragera inoro muno niguo inoro ri ngumo wajiri ginya Germany twiroragirwo na he madam wetagwo madam Virginia wa Njohi ego ku Kenya ne kondo metengeithi ndageithika na eroragira inoro every day ona thaici ni junior erorera madam Virginia wa Njohi geithika muno ndakinya ngeithi ciaku kwibona njiraga wa githiji mena kama gwa kang'ethe ni makena muno me diaspora niguo na mundu othe watwire diaspora no wigithie na kambuni ya Fahari Homes na baici ndakorwo ngiheana cia office cia WhatsApp na ni njue andu a diaspora ni matihitio muno wa githiji
na tukaigana ithuĩ tũgũtigĩrĩra atĩ twagũtwara o kahora na twĩna mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mũigithia wothe ũraigithia na ithuĩ nĩ akorwo agĩteithĩka. Ũgũtũhe mũndũ tũthiĩ one mũgũnda, documentation ciothe tũkorwo tũgũtũmĩra na email yaku kana WhatsApp, ũkorwo ũgĩci approve. Waima hau kũrĩha no tũrĩhage direct o kahora okorwo ndwĩna ciothe, na gwakinyĩrĩria taitũ ũngĩenda tũmĩtũme kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tũkũmĩneana yũke state ĩrĩa ũrĩ, tondũ tũkorwo tũkĩneana nyingĩ mũno na tũgacokia ngatho nĩ arĩa maigithĩtie na ithuĩ. Koguo no tũhũrĩre namba itũ ya thimũ 0714 32 32 32 na na WhatsApp. Thank you mũno. Ndenda uge ũhoro mathaa maitũ nĩ mathira. Ngĩrĩkia wa gĩthĩnji nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ aigithia twĩrorera matwĩroragĩra nĩ matũrũmĩrĩire na njĩra nene mũno na tũgakorwo tũkĩona magĩtũcerera kũrĩa gwitũ obici. Koguo mwĩroreri wothe ũratwĩrorera nĩ ngwenda gũcokia ngatho ithuĩ twĩ ta kambuni ya Fahari Homes na tũgatĩĩka tondũ beside ona gũtwĩrorera ona gũka kũigithia na ithuĩ nĩ mũkoretwo mũgĩtũhe referrals, mũgatũhe connections, mũgatũhe network kũrĩ your relatives and your friends. Tũgũcokia ngatho mũno makĩria na tũgakena mũno na tuge mwĩ karibu. Na mũndũ ũratwĩrorera wanjĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na ndarĩ aratua matua ma kũigithia, nĩ ngwenda gũkũhe encourage na ngwĩra atĩ ihinda rĩa kũigithia nĩrĩo rĩrĩ na wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ gwa Fahari Homes, na woka gũkũ tũtirithanie nawe tũgũtwara o kahora na hihi ona mũndũ toĩ mĩtaratara ya gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũka gũkũ kwa Fahari Homes twambe ona tũgũthomithie tũgũtarĩrie mĩtaratara ya ũgũri wa mĩgũnda ĩthiaga atĩa nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe nĩgetha nginya ũkinye ikinya rĩa kũigithia. Nĩ ngwenda gũkorwo ngĩheana namba itũ ya thimũ rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ waingĩra mĩtambo-inĩ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0714 32 32 32. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkwaranĩria na my colleagues arĩa me obici, tũkorwo tũgĩthiĩ nawe site visit mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Kithioko nĩgetha wĩgwatĩre discount ya ngiri icio 30 ndakorwo ngĩheana mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, thank you mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Benson Munana. Benson Munana nĩ CEO wa kambuni ya Fahari Homes na tuma na umemerekia mũrĩhĩre. Kamwe Kang'ethe maracoka na mũthuri ũgwĩtwo Kimani wa Nduta. Ũnĩ MCA wa biashara kana kũrĩa Ruiru town niwe megũkorwo nake makĩria ũhoro wa ũkũria wa matũra kũndũ gathiĩ handũ haraya. Nĩ mũgũcemania na Kamwe Kang'ethe na Kimani wa Nduta makĩria ũhoro wa ũteti na makĩria ũteti wa matũra-inĩ.